Karibu sana mwiroreri wa Wimenye TV otore tukurehagira tafarira iri ingi ni njitagwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njitagwo Mwithi. Na twĩra mũgendi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũmũmenya tondũ nĩ egũtwĩra marĩtwa make, nĩ egũtũtarĩria na atwĩre kũrĩa umĩte. Karibu sana. Asante sana, asante sana. Tera mwĩroreri wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na kwanyu nĩ kũ? Niĩ mwĩroreri njĩtagwo Menya. Nyumĩte mũciĩ na njikaraga handũ hetagwo nyũmba. Na rĩu mwĩroreri otaigua waigua etagwo Menya, we nĩ wamenya kana no kũigua ũraigua Menya? Aya, mbona Menya? Menya. Ĩndiĩ ũrĩa ramenye. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũ ũikaraga mũno mũno mwĩrori agĩgũbatara agĩkuona? Mwĩroreri angĩbatara kũnyona hihi no angore mũciĩ, okorwo itarĩ mũciĩ no angore hau haitũ. Angĩgũkorwo ũgĩka atĩa mũciĩ? Kaingĩ-rĩ, kaingĩ ĩngoragwo ngĩka atĩa? Okorwo ti kũrĩa gũkoma, ndangĩnjaga irio icio cierĩ. Na he ũndũ ndaigua. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mwaramenya, tiga managu na ngima-rĩ, he kĩndũ kĩngĩ ũrĩire ũgĩũka? Atĩrĩrĩ, mũini-rĩ, arĩaga mũini. Ndĩrakĩrĩa kĩ kĩngĩ? Na kuma rĩrĩa tũkire-rĩ, we tondũ ũrĩire kĩ kĩngĩ tiga managu na ngima ũgĩũka? Tondũ ndĩraigua ta kwĩna changes of temperature and climate changes. Hena indo igĩrĩ itaega kũrĩa. Kũrĩa na kĩ kĩngĩ? Indo icio cierĩ ũngĩtukania nĩ njega mũno. Kũrĩa na kĩ kĩngĩ? Na tondũ nĩ ũkugĩte wĩ mũini ũrĩa nyĩmbo-rĩ, kuma ũkire tũtakĩrĩ tũrakuona? Atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩinĩte? Atĩrĩrĩ, handũ haha no heheririo indo. Mũinĩro wakwa-rĩ, kũu igũrũ mũno. No itainĩte-rĩ, nĩ wega mũmenye atĩ handũ hothe mũini angĩthiĩ-rĩ, nĩ abataraga ngita, agabatara ndarama na ma backup. Rĩu hatarĩ indo icio-rĩ, mũini rĩngĩ nĩ aremagwo nĩ kũina. Rĩu tondũ ndaigua watwĩra mũini arĩaga ũini-rĩ, he bata ũrĩkũ ngũhe maĩ tũnyue ũini? Rĩu ningĩ ũkanjia kũgora ya gĩtheko. Ndikugĩte ũguo. Ndakwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ-rĩ arĩaga kũrĩa-rĩ. Rĩu ũkũrĩa gũkũ? Mũndũ arĩaga kũrĩa-rĩ kana kũrĩa atinda. Rĩu-rĩ, mũini agĩtinda wĩini-inĩ-rĩ, ndegũkĩrĩa kũu. Mũrĩmi kũrĩa agĩtinda akĩrĩma-rĩ, ndegũkĩrĩa kũu. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Na ta rĩu to mũthĩ tondũ watinda gũkũ gwitũ kwa Wimenye TV-rĩ, ũkũrĩa gũkũ? Mũndũ arĩaga kũrĩa atinda. Batiĩ kũrĩa gũkũ, na kũnyua gũkũ, na gũkoma gũkũ. Tonyerĩrĩ, kĩrĩa gĩkĩ nĩ? Kũrĩtie atĩa? Tondũ watinda gũkũ kũrĩa gũkũ. Na tondũ watinda gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ũkũrĩa gũkũ? Mũndũ arĩaga kũrĩa atinda. Rĩu batiĩ kũrĩa gũkũ, nyue gũkũ, na kũngĩhoteka ngome gũkũ. Tondũ nĩkuo ndatinda. Na rĩu tondũ kĩatĩka witũ gũkũ kĩtarĩ mwenyewe ndarĩ kuo-rĩ, o tiga tũmaĩ no we nĩwe wehĩngĩca tondũ gũkũhete tũmaĩ, wauga ũrĩaga ũini ndagũtunya maĩ-rĩ, ndikũreta he kĩndũ ũngĩheo gũkũ station. No ndĩrugĩre. Mũngĩnyo nĩ ariku harĩa arĩrĩ-rĩ, nĩ ndekĩte kaparo. Gũkũ nakuo gũtikoragwo indo cia kuga. Gũkũ nĩ ũhoro wa Wimenye TV. Ũgũcoka ũrutĩrwo kũ indo cia kũruga? So nĩ we mwenyewe Wimenye? Nĩ wambe Wimenye. Nĩkĩo ĩtagwo Wimenye TV. No TV no nĩ ya kwĩme? No hoe indo cia kũruga,
muhe gya kuruga na ithuye guko tondu ni station theini ri duka sie honene guko tire duka so ngithie wibange ri no uthie waku aya asante sana mwiroreri na muthenya ucio ngiagoka na indo ciake cia kwirugira mutigia prodi keki mwiroreri mugendi witu tafarai tuli akinya mwisho na asante sana ni ugoka ringi wana menya ni kuimenya uyu ni kuimenya torwa ni muri kuimenya ni ukemenya muthenya ungi karibu sana we ni wamenya tuonane kayo muraki ngata mugeni tigo koingata ni kwere gutariria na kunyihia matha na kunyihia na ni tondu mwekeri wakwa ndona ngijira matha maitu ni mathira tugo sabania muthenya ungi oi tugo sabania muthenya ungi nie jitagwo mwithi na ningetwo wa ngari wa macaria unginya muthenya cio ungi.